Kinyuthi ndari njana nikio ngwenda tukorwo tukiaraniria hamwe na mundu gwitwo mutaramu kana uria ukoragwo arugamiriire mugunda uyu gutigirira atiriri maundu mothe thutha wa Tom gukorwo kioneki giki niyo kana kiori kioneki giki genda gukarutithania wira na andu nigetha gigakorwo ni giahota gutuika uria kiagiriire na ningi wikurikia kwina mundu haha niguo guthiaga ri na kiagie na wendo ucio ri murutithanagia wira na njira njega atiriri jambo mzuri sana kwega mpio kwa kimiti ritwa riakwa njitagwo Harrison Kinyanjui na ndamugeithia arimi na nginya aria turutithanagia wira nao. Urimi wa mahua mwambiriria atia? Urimi wa mahua twambiriirie ta miaka 3 mithiru niguo na tuka haria mbere te he handi ningi twarimaga ta miaka 10 mithiru ciana igithoma biacara igithuka. Urimi wa mahua ndingiringithania na kindu kingi ona ndingiringithania nginya na nyanya nacio ciragwo cie mbeca. Ihua ni riega tondu wa mbere ihua ritirahuthira mbeca nyingi na ritiri limba nyingi. Haria mundu ariagira tu thina ni ukiambiriria mbegu tondu mbegu no cikorwo ri ciena goro cia mahua. Mbegu ici no tuhote gukorwo tugiproduce guku bururi-ini witu Kenya kana hihi ciumaga mabururi ma nanja tukagura? He mbegu ciumaga mabururi ma nanja ici cia tubegu cia guita tuta-ini na ni hari ta ici riu cia mabegu ta ino Arabic gum ungihota kuona mbegu nyinyi ni ukuhota gwikuriria tondu ihua ona ungithii remwo ni kwendia ihua riu riri mbegu no mbeca koguo no ukorwo ukiruta wira wa gukuria mbegu ukenderia andu no rira thoko njega ni ukwendia mahua na wendie mbegu tondu mbegu teno ithiaga ikimultiplyaga. Ndatutaririe uhoro wa kurora mahua maya kuma riria mekuma tuta-ini o nginyagia ihua riri rikinye riria kinya size ino na riria kinya ria guthie thoko. Kurimi wa ihua ndendaga mundu guthie thabari yendaga mundu gukorwo agitikara mugunda nigetha o muthenya wa cera kaungiko henaga change kanini ni ukotha kumenya ni dawa iriku ungihura. Koguo ihua riti ndungihota kurima urimi wa mahua arimi aria tugaga telephone farmers yendaga mundu gukorwo mugunda-ini at least o muthenya ka twice kana maita matatu he kiumia nigetha hangigia na kaundu ni ukotha gutako o hindi iyo tondu ihua riko ri very delicate to tamari utaru ino Arabic gum hindi ya mbura nene nyitagwo ni kindu gitatu ni bright riu koguo ungithio notice ihua rimwe ni na bright ukihure dawa ya bright uhoro ucio gakoherera tutambi tutiagaga no ni tukimanijagwo ni dawa na dawa ici ci goro guo koguo ni dawa ukuhota kwigurira no hote kuhura nginya na ha ihua-ini rio ryenyewe haha iguru no nginya manage ni ihua taru he tutambi tuthia tukanyita ihua riri na hena murimu ungi naguo nyitaga mahua wa rust no ruo ngihota ku identify o haria kiambiriria ni kindu controllable. Kwi ihua ungiuga ni rikoragwo ria bit delicate gukira riria ringi riria rirakorwo rigikura? Ti mahua maingi me mathina macio manene uguo mahua matire mathina maingi na ti mahua ungi ti undu ngiremwo ni kuma manage no ni gukiri variety he variety iria ihandagirwo greenhouse na he variety cia kuhanda nja riu maya manja matire mathina maingi na especially taru ma variety ici igiri handite tondu twina ino Arabic gum na ndina ingi itagwo mobi na tiga riu inyitirwo ni aphids ume tedu matire mirimu ingi. Muruaganaria atia tondu ni njui guku riu no mwaka ukigitire gutikae gukorwo kwina na guo no akwanyu gutikire na ria uguo urona twithondekete beds ici mundu ha thiini hatikinyangagwo mundu agira ha gacira-ini riu no gwikira mundu oka akiruta turia tu mahua ma greenhouse me wira muingi na maingi ni delicate ta mugukua ni mamwe ni delicate ndungimahanda nja tondu mahotagwo muno ni riua na mirimu mingi ni mekunyitwo ni mirimu mingi na nikio mamwe macio mahandagwo greenhouse tondu nigetha muhote kumarora wega na nigetha uhote control aphids icio na tutambi tu tutambatambaga. We wanaigua oro igie mutambo wa Equity na hihi tatwiri uria mwana rutithania wira nao? Mutambo wa Equity ni njiguite na ni tuteithĩtie muno to mwaka thie bengi kukira mbeca kwanza huthagira thimu ndirio guku mugunda ngawithi nduro bengi ngekira thimu-ini ngathie haha he agent ngaruta mbeca ngoka ngari harimi aruti akwa wira na aria mena thimu ngamaikiria thimu-ini ciao magathi kwirutira mbeca. Equity no njuge ni tuteithĩtie muno gutuhuthiria thabari cia uthira tugithia haha na haria turutagira mbeca turi guku mugunda. Taringithania uruti waku wa wira kana hihi tutaririe uria mukoretwo mukirutithania wira we na Bwana Tom? Bwana Tom tukoretwo tukirutithania wira wega ni mundu utari ngarari na ni mundu iguaga erwo ona haria kiambiriria kamwana no ndamuonetie horo wa mahua koguo na riu aneneha aigua tukuruta wira wa mahua no gukokire na ihenya na kiambiria gucaria tukuona mbeca. Utaro waku wa muthia kuri andu aria othe marakwirorera hihi ni atia ungienda kumatara wita murimi uhoro wigie ukuria ma mahua ona to mahua ona urimi ungi o wothe? Bakiria muno no ngeria utara mbeu njithi matige gwiciria ati mwawira kana mbeca no neire athi kwandikwo wira urimi wina mbia na mwoko mundu bata no atige kugutara
ekire kĩo acarie kamũra no ũkombore gakuota ti mbeca nyingĩ gũkombora na ndĩna mũndũ angĩtikĩra gũkombora ona gakuota hande mahũa ta maya to tarĩu mbegũ ĩno ndakũra nĩ multiplyaga wagũra no wambĩrĩrie na ngũnia ĩmwe nĩ kĩndũ ciringi 2,000 after 3 months ngũnia ĩyo ĩmultiplyaga no ũrute ngũnia 3 kana 4 mbegũ nacio cia mahũa to Arabica nĩ kũrĩ nginya mbegũ cia mbegũ cia gwĩta seed bed-inĩ na icio itirĩ goro nĩ mbegũ mũndũ ona mũndũ mũnyinyi ona mũndũ ũtarĩ mwandĩke nĩ ekũhota gũthiĩ kĩbarũa na ahote kwĩgũrĩra. Asante, thengio na mwendelee wĩra ũcio mwega mũraruta. Kinyĩrwo hau ketwambe tũikĩrie nĩgetha tũmenye nĩ atĩa tũrenda kwamba gũikĩria na ngwĩciria nĩ wahota kũnyita kaũndũ kamwe kana twĩrĩ kohoro wĩgiĩ kũrutithania wĩra. Ta imagine atĩ tũthiaga mĩgũnda mĩingĩ ũgakora atĩrĩrĩ nĩ vice versa, nĩ imwana nĩcio cirandĩkwo dadi nĩo mararuta wĩra. No rĩu twakumũthĩ tũrakora dadi nĩwe wĩ wĩra-inĩ nĩwe ũratwĩra atĩrĩrĩ nĩwe ndereba witũ aratwĩra tũthiũ nake tomu agabuĩrwo ndeto ĩgakorwo nĩ ndeto njega na magakota kumĩrĩra mũico marĩa hotani hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ. Na nĩwakĩigua tomu ndarĩ ngarari nĩ mũndũ chap aerwo tuma kitu ageka twaikĩria nĩ tũracokeria thutha wa kahinda gatarĩ shoho.